gukuire acha ke gukuire ke gukuire ni gukuire kojo tia kuheka kojo kini kugate ke guteithie weke citithie itumira mu mamjiro horo wa atire no thina njokithie no ndu ni muri no me nginya kumia riria njokire guku ni nyonire nginya uria baba araria ti uri baba gwenda na thina njoki no uri aragia ni guaragia atire na thina hatire nduriho ndani tuinuke acha ma tuinuke ni tuinuke uka tuinuke uka twambate njoki no nginya nyambe mukate oyo njoki niona thukuru riu ndikumicoka giko o niguo maundu marathie acha ni ugucoka thukuru njoki ndire na uru ni ndarega nawe mucuruni no maraukire makua indo cionthe gutike indo maratigaririe kuu nginya bondo ya msee maraukire mamikua ni andise ne mboka kumwira atiri marangwire indo cionthe gutike indo maratigaririe nginya gitanda na mattress kugoro nawe boire runi utete muthuri wako ndia mumwiro na mukoma gitanda kimwe niki gituma ukioya ri ndweciria maundu mano mahanike niageri kumera ni mabesage wanaigana mweri makarega mararega ici ti horo wa igana kana kindi akuria atiriri we woyaga kai mbeca watwarire ku mutwaraga mbeca ku tona ni ndio box ni ino mani atimia tubisisi atimia ni nyara mwe tamuiciragia nada hakiri mwa hiro ciake ruo menya ndagikeno ni ruchini ni ona jau ciakwa itina nyua iria todo na nyogu hana ndio nani ndio yatu ile cia riu na mutimia kwa athira ndio aina thiku igire ndio kuri athire no mitugo yo thina riu niki kimuriaga kai mbeca ici mutwaraga takwe inywe mugutukinya atimia ni mugutukinya athuri ithi turi hariu hari muini wa rwimbo aini akiuga atiriri no woman no cry tondu ko ithi tukorwo turi ku turi arume atheri tukorwo turi mbere muno no inyuire mwatumanire nako urauga atia ma cia gutira ukirira hau ona korari ndarira na thiini ri ne maithori ma thamaki mathiragira maini ona inyui ma sasa nitakuja kuambia panangu anje akore ndo amwiri ria mwari muringitini ri urachire ugikoria ura una oyo na kone ivajo kone inajo kitu nake ha Masi ni ukinyite endura kinya sawa okay ndenda wiki atiriri hala ndona manjetiri hala ndirenda kugio ni mundu kiroko ni hingure murango na thutha na gutikage mundu kuga ndikuo masikia ukaita wikara nginyari hiti tukire tutigukira ru haitete ni na ni ndina maira maingi muno wa makuruta ni reke thie ni ndiracoka
Ingira. Ninaoka madam. Ungitire tu ta mutumia. Indo ciakwa nĩ irakuirwo na mũthuri wakwa okaga mũico wa mweri. Navoya tu ana ũngĩnjokerie mbonda theri na gĩtanda na mũkondoro. Ndĩrakwĩra atĩrĩ mũtumia ũyũ ũgĩkombe mbeca icio ndwamenya kũrĩa ũrĩa ũkarĩha. Kwanza ndĩrenda kũria ndĩrenda kũmenya kũrĩa mũrarara atĩ mũkondo naki. Wenda kũrara mĩtĩ igũrũ mũrare. Madam rĩu gagakora. Indo icio ciothe ũtiwe wandĩka korate. Etiwe wandĩkire. Atĩ wona mwene kũrĩ tũgũra. In fact ici nĩ wĩra witũ tũraruta kwagĩrĩire. Gũtirĩ mũndũ atangĩremererwo madam mbĩgwĩra ntatu vai. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa kũremererwo forget. Kwanza tũtibataire gũkorwo tũkĩendia on anything else ta kũrĩha mbeca ciakwa. Nĩ boda cia ndũratinda ũkĩnjarĩria boda ya 15,000 nĩyo boda ũratinda ũkĩngia na rũni ũrĩa ĩtĩingĩrĩkia. Madam mũciĩ wakwa rĩu kwathira biũ vai mbĩgwĩra ntatu. Ni ũhoro wa mĩciĩ I don't care. Umesikia? Ako ni thũkĩti gwaku rĩ wacha kukuja kunisumbua. Pesa zangu irĩhagwo hau pap ũrĩa ũrabataire gũkorwo ũkĩrĩha. Mũthuri ũcio waku rĩ kĩ ndagũcainĩre fomu ĩyo yaku hau. Ndesigaga gwĩka ũndũ no ceterwo. Ũguo nĩ kũmũhendia wahendia atĩ ndagũcainĩre. I don't care maũndũ macio mothe ni so long as we ndakwa ũgĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ atĩ ũkĩnjihe story icio ũgũthi cero. Nakũvoe tu njokerie mbonda theri madam. Can you go out? Tami wabici ĩno yakwa. Dume. Ũranĩrĩra ũ? Ndakwĩra ũranĩrĩra ũ? Madam gitĩra tu mũciĩ wakwa. Ndĩragitĩra mũciĩ waku niĩ nĩ ni mabudi. Tokĩra ũthiĩ. Amka ukarithie mbere. Dume ũthiĩ. Toka kwa ofisi yangu. Kana ngwĩtĩre thigari. Ndakwĩra ndagĩka icio. Ukorwo gũikĩtie nja. Madam njokerie mbonda theri tu kana mattress na gĩtanda nĩngeneganĩra ngakũrĩva gegana wa mweri. Atĩ igana. Are you out of your mind? Ni ũndahaga ciringi igana ndakwĩire mbeca cigana. Igana nĩrĩo rĩngĩona. Ndakwĩra ũkĩra ũthiĩ harĩa. Ndagĩka igĩrĩ ithatũ igĩthira ngũgwĩtĩra ndigari haha ũkoya njunju nginya harĩa cero. Ũkũrara kũu ngũkũrĩhĩra ngima. Ndũkĩra thiĩ. Ndũkĩona mũndũ oya garũni atekũmenya ũrĩa akarĩha. Nĩ ndũĩ? Nĩ nini? Mbese nĩwe mũthuri wa CEO. Indo ciakwa ciothe irakuirwo goro. Nĩ ciakua? Mbondo ya mzee. Indo ciothe cia nyumba nginya mattress na gĩtanda. Niĩ ndirĩ wa gũteithia ni ndĩ biacara-inĩ. Mũndũ goti atĩ ũrĩ wage tũnini. Ta ndakũheire tũnini. Kwenda kabisa. Odi. Rĩu nĩ makothe ũraria nake. Rĩu ũrece makothe no agũteithie. Makothe citũ ĩyo. Makothe ndogorwo nĩ makothe kana akũrĩhĩre rũni.
Rwa mwira kwira atia. Ndarenda kumpigwa. Ndarenda gukwigua. Kwani kwara na rundi rwa mbia cigana? Igare ngiri 20 ndari. Ngiri 20. Na mwira siki. Ndarenda kuigua. Ni okay. Betera va utine mpokete. Eyumiririe. Nyino airimu. Yani nugi yatumia nginyari we. Nugi yatumia ina nginyari. Sasa mwana mtumia taule, why can't you listen? Kwa ina pia sia kushikana. Unabeba kitanda, unabeba boda boda. Makosa takulia pesa. Ni biashara ya kwanye ya pesa. So si de mahia fidi. Nige tare gutwika diko mete. Pesa sia kwa nginyire ko. Lula orarega gukoro ina ngoro ya binadamu niki. Why can't you have a human heart? Nitakulia tele. Siwe na roho ya binadamu, acha kubehave kama mnyama. What do you mean? Hi, I'm Kagure wa Makodhe. Remember to subscribe to my YouTube channel. Subscribe, like, share widely. Nakupenda sana wewe, my fan. Gonna be that damn by foot. Leo mwaka ni wako tizene please. Ni de bia sana ine. 20,000 only. Only. Yes. Ndo mulevele. Ora mwibira ta kota ngimo. Tene mulevele. Ni ndigeta pesa cia kodo mulehire. Nyarira tumia. Tondo ina mbia. Wanyarire piu. Yani mutumia ne arira bano ndo akigo mpesa ngiri 20. Ugakuwa getano ugakuwa pikipiki. No iri mutamaka no ukwe gitarereka Tani mlipie mrudishie vitanda vyake na baisikeli yake. Ti mutumia yani nienga tone mzuri no ndo andu hizo ni 10. Yani atafukuzwa kwa sababu ya nini? Ngiri 20. Ngiri 20 no. Ngoja tu. What goes around comes around. Kwa hiyo tumefika. Interesting. Niokire? Niokire? Na waigua buuke. Na weke mondo thi. Na uke na Kidano sia interest ya nini? Sinteni yake ni 20,000. Ona ni usiano kumbe orora yandu. Orora yandu unaweza kunipia mimi. Kidano sia ndui. Musokeri ndo siake. Na mulehe yako ni mutumia waku. Jira ni mukaguo. Wangu na ilimu ni kuongekoro. Jira ni mukaguo ndi musokeri ndo siake. But kama si bibi yako, waenda gwetekerio gikia keri. Kwani nduge kora gutura vandu nyino ilimu. Sasa si pesa nimemlipia pesa yake, mrudishie vitu vyake. Unajua uveje unaenda ukilipia wanawake madeni yao. Na kwenda terere neko kwa list ya kale othe bale goku bale hero bale gitoka giki kiani bathea. Thina waku ra ndui. What's wrong with you? It's either musokeri ndo siako kana ona tabia siako. Ni what's wrong with you? Dela dilo. Nidoka. Andacho kiriga igatho ni ugukora we. Ndira ukuria atiriri. Ciuri igire tu ujokerie. Undu wa mbere wendaga tena atimia itu. Atimia itu wendaga tena nao. Wakeri. Uruona mutimia atemangitwo icunji 36. Atiriri muthe. Okay, riu uyu niwe CEO wa kambuni ino. Ate? Na in fact twalie horo wa mbeca icio cia mutumia ucio waku. Tuga ni tukwaria njira njega ya kusirika a better way kundi tukwaraniria tumenye riu
tondu in fact family ne kindu kia bata muno hari ithuĩ tutikwenda kũhunja family koguo families no nginya ithime that, so we are going to talk to you tukwaje nawe ndukamake ndakwĩra ũrĩ wa bahati we tondu umuthi redio ciothe cia Kenya TV nginya ciĩtagwo textbook gum bookface ciothe ũngĩamenyeka umuthi haria ciothe gũti mũndũ ũngĩamenyeka umuthi na ndakwĩra no ũgũra njĩra we rĩ akorwo nĩguo rĩ kũngĩkaura rĩ ni ndaria ni ndaria ũkagira iburi gwakwa mahoragithio guo ngware ciana hotana na tia taugo nginya even as we speak rori iri gwakera kuindo ciake nindigoka kurira andu Nyina wa irimu ngono icio tuikite wa nugu wanegwa mwi wetagwo wa nugu kana wa kinyonga we ndakwira atiriri ni ndikorera andu mena ndero makwambiririe ngothe gutere tondu ni ndirenda no thikiririe ni ndirenda kugwatwo ni kirumi giaku nyina wa irimu tondu because you are dying. Let me tell you, nyina wa irimu akora no gutombora. Please, you'll ask me this question. kari wo kundoga ndoke undangimia ri makothe bukuja listen to me good omuthi ire muthe wonya waku wa mwiso kuingira murako ucio. This is my office, respect it, wait me at home. Ulimo waku utwali ofisini waku, and I think ni wanyita. Okay, I'm your wife onjeterere mushi, but matters now official, leave me alone. thank you, Manda. Basi sitamenya na umere malie. Utamu wa deni ni kulipa. Mundu akikomba rudi ate acoke age kuriha. Ndio kwanza atumia sio marahota kugura kila nguo cia uha ndo akurutia pesa wira magacoka kuga ati anga sinjui anga ni marekwa ati anga ni mare. Ndakwira atiriri ndenda mukiuka muka manana pesa. Wajita ng'ombe kuwa ng'ombe na ndegwa morio na ndegwa sawa, wapi walipe. Mtu akibeba loni analipa. Tutakire mutharafa mutune ithio tutumateithagie ni watu wakope pesa na walipe. Nonyita sawa. Manda. Yeah. Anyway, sorry. Thimu nĩ ndĩrakinyitire ũhoro waku. No reke ngũrie kai wĩra ũrahanĩria atĩa? Wĩra ũtirĩ na ũru. Gũtirĩ wĩra ũtarĩ ũcenjia andũ akwa wĩra ta ũmĩaka nĩ ndĩrona ona hĩndĩ ĩrĩa nginya in fact ona ndiramenya what happened ira no mũthĩ. Nona, but they are anyway, they are usually good. Kori haha nikioneka haha ndoguthia thukuru ni ndiramba gũthiĩ tamenyete kũrĩa mamu arĩ. So wamenya ũike atĩa? Menye kũrĩa arĩ na menye sawa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũthiĩ thukuru gũkũ ndũgũikara tutithituka mũcari. Oh ni kacirie mũndũ na magego that too. Gũkomba na rogo buku that is the best. Gũti mũndũ mũkorania nake. Koguo tũreciria ũhoro wa kĩbandĩ. Ũguo reciria nakĩo. Kibandi to nginya gikorwo hau kiri utokora tano twacenjia no kopi no sigine tutibataire sigine cia muthuri handu riu ni uguo riu ri ndenda o copy ya rogo book
Icoke riu yoke iko kindu gitagwo valuation. Ni yakwa kana ni ya. Sigari ni yako? Kanini ni gakwa. Kanini. We yo ni kiritiyo yaku we. Ukurehe o sign form. Na ugitutigera form ya valuation ri ututigera nginya transfer form iri ndire signed. Uro bukwa. Ni copy kana ni buko ri. Ndenda copy. Ni okay sawa. Nigetha riu tugisaina ri tugusaina upon copy. No riu tungikunengera mbeca no nginya urehe logbook ri original tondu that is what aims to do. Sindio etio collateral. Igekena. Riu ri ni gukena, riu ri ucoke riu ni ngukuonia haria gutwara wikiro valuation. Wagiro valuation report ri, warehe ri within 24 hours ri ukona mbeca ciaku. Ona taigo wikiro valuation ya mbeca cigana? We wana watuira kuri value ri, ya gwikira maundu mothe. Ona tigana icio, interest ri nayo ri. Ihana ati. Interest yaku ri etie ukumakia. Interest is very much affordable. Tucajaga kanyamu kanini muno. Ko ti undu ngure muno kuri ha. Riu we nginya ndi image nyine nyendete guthakara. Koguo ndikwenda horo wa gutuika ati ndiraga nginya mbeca cia kuigurira uthaka wa. Riu ri maundu mothe ukiri na mbeca. Pesa bodi mbeca ri ni in fact twakunengera mbeca ri. You choose what to do with your money bora utulipe. Na riu igutika hau no ndarikia kurehe logbook. Within 24 hours ukona mbeca ciaku. 24 ni mana America ri kukani. Ni kindu thikwimwe na kindu kinini. Imwe. Yes. Ai, uranya na haho ai. Ndio okay. In fact ri we wona warehe ri no ukuinuka na mbeca ciaku. Cash. Utaiguru turorania nake. Kila kitu. Haya, takegi kiuge uguo. Thank you. Sawa, we di wega. Haya. Yo ngisi ni katu ikie muthiro. Kimani. Atiriri. Hari client ndiragutumira o riu. Ngaraso I'm sure she's coming back. Aroka gwikira ngari valuation umwikire ngari yake tonderio ni ngari ti ngari njurire. Nitukumiendia wega ritari. Ndenda umevaluate 150. No riu ri we copy yake ri mwandikire 750. Sawa. Deal. All right. Shege tu kumangambite iguru. Ni ngoro yakwa ikire nditu ni ndrenda kumuona kuri ari mwe. Ikira nyumba ino. Ikira nyumba ino wai gucha kuna ume ukira uthie. Utie kundu ndirathie ndiracoka thukuru. Nduguthie? Ndiguthie. Ndakwa nitukunana na wewe. Nikicoka ndathi ngicoka ndia ukore guku. Ona nyumba ore hana ino. Ona guku iguru rako hana. Kuigande nyiki. Ni ndaka mogothi no ndo mala maitu. Guku igande mansoro de nyiki ni. Mwenda kujura gate muwe. Na ngindo kugindani. Nari watere nyina wa elimu. Kwani kazi yako wiro waku nendwe utuite so inhuman. Utuikite inhuman manajwe na ngoro ya Mungu. Utiro utura kwa ujira kwa gutitira kwa utura na sisi ni kweli that's the reality. Wira gatiriri. Uruta wira waku na ndakwiri ene wabici ni kanyanga ukanjaragira muci. Lewe ni kanyanga. Bora ya tere makothe. But it's affecting me. It is affecting you. Ndakuria tere ngari uratwara Prado. Prado kitu gani chukua funguo. Start. Yes, ena komendi na ngwedie. Mimi sina shughuli nayo. Can you have the human heart? Skiza, human heart. Human heart tondo koma nyumba ya ngoro pale. Ore wali horo human heart. Kuni ni walimu ni ndwimeni. Skiza. Oyo ni wira wako no diurite waku. Yani ndio kwanza atumia na huko matora ni mbu marauga. Wale wengine wameachana sababu yako. Wewe ndiye pesa mimi niko kazi kama ingine. Kazi kama ingine, what are you saying? Ndakuya wira wako tira naguo. Makoza ko pesa kuheaga pesa we. Pesa ni niko toragia. Nyino elimu. Ndura file la ciana cia tutawa elimu. Kirumi kirora soka kumatheterera. Ni kirumi kia ina gani please? Kirumi my food. Kirumi ya kugate. Akas to your own children.
Ndakwĩra atĩrĩrĩ, no nginya ũgaikara uri mũcanuku. Wĩra ni wĩra ndutaga tarĩ angĩ. Wanajileta hapa na wapatia. Nĩ thĩna mena guo magoka kamahe. Kwenye elimu ni kumbore. Ni kungikora ore gako understand ndani yakwira niki. I'm speaking from realities that Makothe nĩkĩo gũtũra na thĩna. kana na thĩna icio. Nipa ĩga tono wote elimu wako. Wacha kaa hivyo. Sio matumu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Makothe. Makothe nĩ ũrĩaga. Gĩa kũrĩa gĩa kũnyua nginya gĩa kwĩhumba kwanza ngũgũra gĩa nginya tũkuo tũnini mũno mwĩrĩ-inĩ waku. Ngũhingua kĩrĩ hapo. Ndacoke nginya pocket money nĩ ngũheaga. Kwanza rora tũmanga nĩge na wabici na kwĩna andũ angĩ. No ndenda kwĩra atĩrĩrĩ, hii kazi ni yangu. Ũrute wĩra waku na nĩndute wakwa. Mũndũ angĩigua thithi.